Nĩ gĩkeno na ndũhiũ kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa thibitarĩ wa Kandara kũgathĩkwo macini cia mwanya cia ũrigiti nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Chege Njũgũna. No ndina gĩkeno kwĩra andũ a Kandara atĩ matigacoka rĩngĩ gũthiĩ Maragwa kana gũthiĩ Thĩka. Macini icio ciothe ngoretwo ngĩrera andũ aitũ a Kandara ciothe ciĩ gũkũ na nĩ ndacithiĩ through, na twathiũrũrũka thibitarĩ yothe na nurses na nĩ tuona atĩ macini icio ciothe nĩ iraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aikari maugĩte rĩrĩa mũrwaru abatara ũtungata wa macini cia mwanya matũmagwo thibitarĩ-inĩ wa Maragwa, wa Murang'a na kana wa Kenyatta, na kũgathĩkwo kwa macini ici nĩ kuga arwaru matirĩthiaga mathibitarĩ macio ma kũraya. Niĩ ndĩ ũmwe wacio mathiĩte Maragwa Cubĩta nĩcoka ngĩtũmwo Murang'a mwana hũrwo mbica ya mũtwe tondũ oxygen ndĩakinyĩte mũtwe. Nĩ ũhoro wa gũthiaga Maragwa, Thĩka tũrĩũkaga gũkũ ithuothe. Oho motungata ma ciana iria iciaragwo tene itakinyĩtie ihinda nĩ magacĩrithĩtio, aciari rĩu makĩũrio matigakoragwo na hahũ. To incubator tũu nĩ irateithia mũno, ta rĩu hena mwana ũtarĩ sawa biũ na nĩ incubator ĩyo nĩ ĩrahota kũmonita mwana ũcio. Ona ĩyo ya kũ jump start nĩ sawa mũno tondũ rĩmwe tũtwaraga arwaru aitũ nginya Kenyatta nĩ kwaga indo ta icio. Kwĩna angĩ maraheraga mũno nĩ twana tũtũ tũraciarwo tũtarĩ tũkinyu, no rĩu nĩ tũgũcokeirie ngatho nĩ gũtũrehera macini icio tondũ rĩu twana tuitũ nĩ tũrĩkũragĩra wega hau. Ona macini icio ciĩtagwo cia incubators cia kũrĩa mwana igagwo rĩrĩa aciarwo atakinyĩte, macini icio ciothe twĩna cio gũkũ na nĩ twacithiĩ through, nĩ ndona nacio ciothe nĩ tuĩkĩte assembled, ciĩ ready kũruta wĩra. Ona ndakora ĩmwe ĩkũrĩa maternity already nĩ ĩratuĩka nĩ ĩrahũthĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.